Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũthenya-inĩ ũyũ witũ wa ũmũthĩ, gĩthomo gĩa kerĩ tũratongorio nĩ media team na rwĩmbo rwa mbere rwa kũingĩria rwĩmbo rwitũ rwa mbere tũrambĩrĩria na tenzi 11, nina haja nawe nawe. Nacio ciugo cia gũtũtongoria cirauma ibuku-inĩ rĩa Isaia, Isaia 44 mũhari wa gatatũ, na ũkauga atĩrĩ, nĩgũkorwo kũndũ kũrĩa kũnyotu nĩngagũitĩrĩria maĩ, na onakuo kũndũ kũrĩa kũmũ kũmũ thĩ nĩngũ nĩ- nĩngagũi- nĩngũ nĩngagwĩkĩria nĩngagwĩkĩra njũĩ, naruo rũciaro rwaku nĩngarũitĩrĩria roho wakwa, ona ndathime ciana ciaku iria ũgaciara. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai. Twĩragwo kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Bwana asifiwe. Amen. We Immanueli mwĩki wa maya. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya nowe Ngai. Makofi, makofi kwa Yesu. Chezea Yesu. Ewe Immanueli mwĩki wa maya. Gũtirĩ Kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra. kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Ĩ kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria. Thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri ĩno yo 10,000. Ĩ guoko gwaku ngũndindĩkagĩra. Thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri ĩno yo 10,000. Ĩ kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria. Thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri ĩno yo 10,000. Ĩ guoko gwaku ngũndindĩkagĩra. Thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri ĩno yo 10,000. tukinyenyekea tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Tunaomba ya kwamba Mungu upate kunena na nyoyo zetu siku ya leo Baba. Tunakuja Mungu Baba tukisema tumekosa Baba, na tuwaomba Mungu tusamehe dhambi Baba ambazo tumetenda. Tunakuja mbele zako Mungu tukisema wewe ni Mungu muweza yote Baba. Wewe ni Mungu mponyaji Baba kwa wale walio wagonjwa Baba. Tuomba Mungu tukumbuke siku ya leo, usitupite Baba. Tuja mbele yako Mungu Baba, tumenyenyekea Mungu Baba. Hatustahili kuwa hapa siku ya leo Baba, lakini umetupa fursa nyingine Baba ya kuja kujumuika Baba na wengine, ili tupate kupata neno kutoka kwako, ili tupate kupona Baba. Tuomba utukumbuke Baba katika jina lako Baba. Unapoguza wengine usitupite Baba. Kuna mengi ambayo tungetaka kusema mbele zako Baba, na wakati twakosa maneno Baba. Tuomba Mungu tupate kutembea nasi Baba. Nena nasi siku ya leo Mungu Baba, na utubadilishe Baba. Bila wewe Mungu hatuwezi kamwe, Mungu Baba, hatuwezi. Tuomba Mungu Baba upate kutembea nasi Baba, kwani usipotembea nasi peke yetu Baba hatutaweza, tutashindwa Baba. Kuna mengi ambayo Baba yalimo duniani siku ya leo Baba, ambayo yanafanya kinyume na mapenzi yako Baba, na katika mienendo yetu Mungu Baba tumepotea njia. Tuomba Mungu tukumbuke siku ya leo Baba. Tuliombea nchi ya Kenya Mungu Baba, tuomba upate kushuka Baba na upate kuwakumbusha viongozi kwamba wewe ni Mungu muweza yote Baba, ya kwamba wewe ni Mungu uliyewaeka pale mamlakani Baba. Na tuja mbele zako Mungu tukisema tunakuhitaji Mungu, tuone mkono wako Baba ukiwa umenyooka Baba. Tuguze siku ya leo Baba. Tunasema ni asanti kwa wiki iliyopita Baba na mambo tuliyoweza kuyafanya, na kila lililotimia Mungu twasema upokee sifa na heshima Baba. Tuomba Mungu Baba utukumbuke Baba. Bila wewe Mungu hatutaweza Baba. Tuomba Mungu Baba upate kutembea nasi Baba. Tujaze Baba tujaze na Roho Mtakatifu Baba, ili tusipate kupotea, ili tusipate kuishi njia ambazo hazikupendezi Mungu Baba. Tunakusifu leo siku Baba, siku ya leo. Tuomba utukumbuke, utukumbuke Baba, utubadilishe. Tuombea kanisa hili letu Baba la PCA. Tuombea uongozi Baba uliotupa Baba, ya kwamba Mungu tusipate kupotea Baba. Tuomba uwapatie neema na hekima kutoka kwako Baba. Wanapotuongoza Mungu Baba, tuomba uwapatie hekima Baba, na pia sisi utupe moyo mtulivu Baba, na tukue watiifu Baba katika kile ambacho tumeitwa kufanya Mungu Baba. Siku ya leo tumekuja Mungu Baba, tuomba unene nasi, utubadilishe, tusirudi nyumbani vile tulivyokuja Baba, na ufanye na moyo wetu jinsi wewe utakavyo Baba, ili tuwe viumbe vipya Baba. Tuomba utukumbuke Baba. Tuomba wakumbuke walio wagonjwa pale hospitalini Mungu Baba, upate kuwaponya, kwani bila wewe Mungu hatuwezi, hatuwezi kamwe. Mwastahili sifa Baba. Tunasema ni asanti Baba kwa kumwacha mwanawe pale msalabani Baba, akasulubiwa jinsi si tupate wokovu, ili tuweze kusimama siku ya leo hapa, lakini kwa muda na mwingine Baba tuwapata tuwafanya mambo ambayo yamrudisha pale msalabani Baba. Tuomba Mungu nene nasi siku ya leo, Na tunasema ni asanti kwani umetupa siku mpya Baba, ili tupate kuangalia mienendo yetu Baba, na tupate kukurudia wewe uliye mkuu Baba. Hakuna Mungu mwingine Baba. Hata tunakapoendelea na somo letu la leo Mungu, tutasema uendelee kuwa nasi Baba, uendelee Baba kunena na nyoyo zetu Baba. Kila mtu atakayesimama Baba kunena, tuomba uwapatie hekima. Tuomba uwapatie uwepo wako Baba, ili waweze kutimiza lile jukumu ambalo limetengwa wafanye Baba. Na tukimaliza Baba, tumalize na wewe, tuseme tumalize katika Roho Mtakatifu, tuseme tumeweza Baba na tumefanya kile ulichotaka tufanye, na yote yakatimia Baba. Tunasema ni asanti. Na tuwaomba haya machache Mungu, tukijua umetusikia. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgooca. Wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgooca. Kahinda-inĩ gaka tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya. Kũrĩa mbere. Tũmahũrĩre makobi wega kumia gwĩ praise and worship nginya gwĩ kwaya matũtongoria wega kahinda-inĩ kau ka nyĩmbo. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ na nĩkĩo ngwenda kũmwĩta ũgeni. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Ndiritu na Mwathani nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Amũkĩrai ngeithi kuma Kahoskari Parish. Nĩ mwaciamũkĩra? Gĩkũyũ gĩakwa ti very very good, so kĩogoma hanini nĩ njĩtĩkĩrĩte kũrũngwo. Ngoragwo ndĩ eye specialist, ndutaga wĩra wa ũrigitani wa maitho na ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio mĩaka 15. Reke nyambĩrĩrie na gũcokeria Ngai ngatho na session na mũtungatĩri na absentia nĩ kũhe mweke ũyũ wa gũka kũmwarĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũkoniĩ maitho. Wa mbere nĩ atĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩteaga maitho ndĩrĩ ruo. Mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩteaga maitho ndĩrĩ ruo. So ti ta igego atĩ nĩ ũkũigua ruo ũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩteaga maitho yũkaga kahora ĩkirĩte ki. Na ningĩ ritho rĩrĩ rĩtihana igego. Igego no ũthiĩ ũrutwo, ũkũrwo, rĩkĩrwo rĩngĩ. Ritho ndũngĩkũrwo rĩkĩrwo rĩngĩ. Ona ũrĩa andũ maugaga kana mũndũ no ekĩrwo rĩa mbũri. Ritho rĩora nĩ rĩora. So maitho mabataire kũmenyererwo mũno, na njĩra ya kũmenyerera nĩ ĩrĩkũ? Mũndũ ndũgeterere maitho mambĩrĩrie kũra. Thiĩ check up. Check up nĩ ndagĩka 10. Nĩgetha ũmenye kana harĩ mũrimũ ũragũcema, especially kuma mĩaka 40 gũthiĩ na mbere. Secondly, ũngĩigua gathĩna ka ritho, tiga gũthiĩ chemist kana nduka ya macicio. Thiĩ wone ndagĩtarĩ wa maitho. Ndagĩtarĩ wa maitho nĩ ta niĩ kana my colleague Dr. Kagondu ũkoragwo harĩa National Bank. Tũthomeire wĩra wa maitho na tũthondekaga maitho. Thirdly, aciari arĩa mena twana tũnini mamenye atĩ mwana no hinya ahote gũkwĩra atĩ ndarona wega kana ritho rĩrĩ na thĩna. So no kinya ũkorwo ũrĩ very observant na mwana waku, ũngĩona akĩrorera indo hakuhĩ, nĩ ararehe indo hakuhĩ mũno, kana TV, mũkĩona TV arauma gĩtĩ-inĩ agathiĩ kũrorera TV haha, mwana ũcio arĩ na thĩna wa maitho. Don't dismiss kana ũmũhũre, nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka harĩa TV-inĩ, mũrehe thibitarĩ arorwo maitho. Ngwenda gũcokeria arimũ ngatho, arimũ mũrogĩa hinya, if there are any teachers gũkũ, arimũ nĩ ma-observaga ciana iria itarona wega na magetĩra aciari makamera matware ciana icio thibitarĩ. So arimũ mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega. Hutĩria irio iria iteithagia maitho. Irio iria iteithagia maitho nĩ iria ikoragwo irĩ na nutrient ĩtagwo beta carotene, na nĩ ta karati, marenge ma butternut, ngwacĩ iria ikoragwo irĩ cia yellow ti cia white, biribiri hoho ici cia red na yellow, spinach na matunda ma mĩthemba yothe. Irio icio nĩ iteithagia maitho mũno. Hutĩrie mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ tuonaga thibitarĩ. Andũ aingĩ nĩ mokaga makiugaga nĩ maraigua mahuti maitho. Na kũigua mahuti maitho maita maingĩ gũkoragwo nĩ maitho matirĩ na maithori maiganu, na mũndũ aheagwo ndawa ya kuongerera maĩ maitho. Maitho kũniara no ũguo, kana ũkaigua mahuti, ũkaga ũkaheo ndawa ya kuongerera maĩ maitho. Matongo maitho nĩ ta mbica ĩyo tũrona hau. Ũngĩona mwana waku kana we ũkorwo na matongo maitho, that is a danger sign, wone ndagĩtarĩ wa maitho. Media team next. Ĩĩ, na nĩwona no maingĩhe biũ. Na ũngĩaga gũka thibitarĩ kana ũhũthĩre tũtawa tũrĩa andũ mendagĩrio chemist, chances cia gũkũrwo ritho rĩu irĩ very high. Nĩ tuonaga andũ aingĩ, mũndũ akauga ndambĩrĩirie na matongo, ritho rĩtiaturire, ngĩthiĩ chemist ngĩgũra ndawa, agĩũka ritho nĩ rĩtũrĩkire no rĩrutirwo. So ũngĩona maitho mena matongo, etha ndagĩtarĩ. The other thing nĩ ritho gwĩtunĩhia. Ritho rĩngĩtunĩhia ta mbica ĩyo ũrona, that's another danger sign, etha ndagĩtarĩ wa maitho, ndũgathiĩ kũgũra ndawa. Etemesi next. Na rĩmwe rĩ, ritho rĩngĩtunĩhia ũguo ũrona rĩ, rĩmwe ona ti mũrimũ wa ritho, ona BP ĩngĩambata mũno no ĩtunĩhie ritho ũguo. Na koguo nĩkĩo harĩ bata gũthiĩ thibitarĩ, tondũ no ũkorwo nĩ BP yaku ĩratunĩhia ritho ona ti mũrimũ wa maitho. Mũrimũ ũngĩ tuonaga nĩ kũremwo gũthoma tũnamba tũnini. Ũkambĩrĩria rĩu gũtwara mbuku kũrĩa na thimũ ũgĩcũthagĩrĩria ũguo. Ũcio ti mũrimũ, ũcio nĩ ũkũrũ. O ũrĩa mbuĩ ciũkaga, ona gathĩna kau gokaga nĩ ũndũ wa mĩaka. Kuma mĩaka 45 gũthiĩ mbere nĩrĩo wonaga mũndũ agĩka ũguo. So ũcio ti mũrimũ, no mũndũ nĩ abataraga macicio ma gũthoma. Njereri nĩ thĩna ũngĩ tuonaga, na kũrĩ njereri cia ũkũrũ-inĩ, na andũ a cukari onao nĩ magĩaga njereri, na njereri nĩ gũthĩnjwo ithĩnjagwo. Mũndũ ambagĩrĩria kuona thatũ kana kĩbii, ithondekagĩrwo thibitarĩ na nĩ gũthĩnjwo ithĩnjagwo. Next, kũrĩ njereri kinya cia ciana, to cia andũ agima, na kinya cia ciana no gũthĩnjwo ithĩnjagwo. Next. Thĩna ũngĩ ũkoragwo mũno na ciana rĩ, nĩ maitho kũrora mĩena ĩrĩ ĩtigaine, yani matirarora handũ hamwe. Ũngĩona mwana waku maitho makĩrega kũrora handũ hamwe, ĩyo nĩ sign ya kuonania atĩ ritho rĩmwe rĩrĩ na thĩna. So ũngĩona mwana maitho matirarora handũ hamwe, mwana ũcio atwarwo kũrĩ ndagĩtarĩ wa maitho akamenyeke ritho nĩkĩ rĩrĩ na thĩna. Thĩna ũngĩ tuonaga mũno nĩ gwĩthũa maitho nĩ ũndũ wa mathĩna ma allergy na nĩ mathondekagwo. Na next, next. Thĩna ũngĩ ũrathumbũra andũ aitũ mũno nĩ mũrimũ wa cukari. Na mũrimũ wa cukari ũthũkagia maitho ũkirĩte ki, ndũkamenya maitho nĩ marathũka. Na by the time ũmenye wambĩrĩrie kuona marundurundu ũke thibitarĩ, ritho rĩaku, next, next, rĩkoragwo rĩiyũire thakame ũguo thĩinĩ. Andũ a cukari, it is very important mũroragwo maitho o mwaka at least rita rĩmwe, onokorwo nĩ ũrona wega, tondũ weterera atĩ rĩrĩa ritho rĩkambĩrĩria gũgũthumbũra nĩ kũra maitho marora. Next, andũ a BP kũhaica thakame onao, next, nĩ mahutagio maitho nĩ mũrimũ ũcio, ritho rĩao thĩinĩ tũkona thakame ta ĩyo, ĩyo nĩ thakame na maguta, na harĩ bata mũnene mũno, akorwo nĩ ũrĩ thĩna wa kũhaica thakame, onawe ndũgeterere maitho more, ũke ũrorwo maitho. Thĩna ũngĩ which is very common, especially in the age group 40 and over, nĩ pressure ya maitho kũhaica. Na mũndũ oraga maitho ũguo ũrona kamũtĩ kau. Kamũtĩ ka mbere nĩ nomo, ga kerĩ ritho nĩ rĩrambĩrĩria kũra, rĩu mũndũ arĩkagĩrĩria harĩa mũico. Ũrarorera tarĩ karima ũrarorera, na hau nĩ ritho rĩrora, na hau nĩho andũ aingĩ mokagĩra. Na ũngĩmenya atĩa ndũrĩ na thĩna ũyũ? Ũngĩmenya nĩ gũka tũkũrore pressure ya maitho. Ĩngĩkorwo ĩrĩ sawa nĩ tũgũkwĩra, ĩngĩkorwo ĩrĩ igũrũ nĩ tũkũhota gwĩthema na kũra maitho. Thĩna ũngĩ tuonaga thibitarĩ nĩ kũremwo nĩ kuona kũnene mũno harĩ ciana, na mostly nĩ thĩna wa mwana nĩ arabatara macicio, na ũngĩona suddenly nĩ ũraremwo nĩ kuona kũnene ũrĩ mũndũ mũgima rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũrakwĩra hena gathĩna, ũke ũrorwo maitho nĩkĩ ũtarona kũnene. Gũturwo nĩ maitho nĩ itũmi ngũrani, it is important, ũngĩturwo nĩ maitho nĩ mwĩrĩ waku ũrakwĩra thiĩ thibitarĩ. Mũndũ angĩkorwo na thĩna o ũrĩkũ, ndĩ harĩa section 9 na Dr. Kagondu my colleague arĩ harĩa National Bank. Niĩ nyonagĩra andũ hau section 9 hau hakuhĩ na AP, no ũke tũmenye thĩna ũcio ũngĩteithĩka atĩa. Na nĩ tũraheana flyers after the service, nĩ tũrona andũ a cukari, andũ arĩa mena cukari nĩ tũramarora maitho hatarĩ marĩhi. So ũngĩkorwo nĩ ũrĩ thĩna wa cukari kana mũciari waku kana nĩ ũĩ mũndũ ũrĩ na thĩna wa cukari, muoere flyer ũmũnengere, oka nayo tũkamũrora maitho hatarĩ marĩhi. Thank you and God bless. Andũ marorwo maitho. Kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda ga ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Jane Kariuki. Mwathani agocwo. Ciana, ciana nĩ ciũke, ciana irehwo kwĩ Jesu. Ciana ciũke. Marĩtwa nĩ Jane wa Kariuki na ndĩ mũhonoku, nĩ ngathagĩrĩria Mwathani tondũ wa kũnyenda na kũhe muoyo. Twana o twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesu, na arutwo a Jesu magĩtũgiria. No Jesu akĩmakania nake akĩra manyina, Rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Manyina na maithe nĩmo marehage ciana, koguo okorwo wĩna kana na nĩ ũkanyitĩte, nĩ wega gũkarehe harĩ Jesu. By faith tũgetĩkia atĩ Jesu nĩwe mũrĩithi wa twana, na Jesu arĩ kana ta ithuĩ, na nĩ akũrire akĩendagwo nĩ Ngai ona akĩendagwo nĩ andũ. Twetereire acio moke na wangĩ marũgame, rũgamai nĩgetha tumbũre wĩtĩkio, nĩgetha tũcoke tũhoere ciana. Nĩ wega kũruta ciana citũ ũhoro wa wĩtĩkio, tondũ nĩguo tũrũgamaga naguo na tũkahota gwĩtiria maũndũ marĩa mekuo maingĩ. Nĩ tũĩ kwĩna morutani maingĩ mararutanwo. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rwainirwo, kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya caitani, na ũrĩa wagũtũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuonania na Ngai. Tũmenye kwĩna morutani maingĩ aciari tũkũconi ciana citũ, tũmenye tũikare hakuhĩ na ciana citũ nĩgetha tũmenye morutani marĩa irarutwo. Rekei tũmbũre wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ciana nĩ tũgũturia maru nĩgetha tũhoe. Tũturagia maru nĩgetha tũkenyihia. We kneel down, we kneel down. Ngai tũhoe. Nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku Mwathani na gũgũtĩa mũno mahinda maya ma rũcinĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ũrĩa ũtwarahũrire watũhe muoyo na ũgima wa mwĩrĩ, ona meciria mekwarahũka. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtwendaga naguo. Watwarahũra, watũteithia kwĩharĩria na gũka gĩikaro gĩkĩ, na watwendithia. Na makĩria waharĩrĩria ciana ici kũhĩtũkĩra aciari nĩgetha moke Ngai witũ nyũmba-inĩ yaku. Na ta ũrĩa Daudi augire, erirĩirie gũtũũraga nyũmba-inĩ yaku, oyanagĩra ũtugi waku ona tha ciaku. Ũguo noguo tũrahoya. Tũteithie Mwathani kũmenya gĩtũmi gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha ũgatũruta na ũgatũkania ona ũgatwĩkĩra hinya, ona tũkagĩa na ngwatanĩro mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa ciana ici Mwathani ciĩ mbere yaku, twamarekeria moko-inĩ macio maku mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene. Twamenya toguo tũkwaria na tũkũigua nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marathiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri na matũũra ona thĩ yothe, ũhoro wa morutani mokĩte Mwathani mageni. No nĩ tũragũthaitha Mwathani, aya mokĩte nyũmba-inĩ yaku ũmatorie wega-inĩ waku, ũmateithie gũtũũra makwendete na makwĩhokete ona makũmenyete, ũmahe ũũgĩ waku ũrĩa umanĩte na njĩra ya gũgwĩtigĩra, nĩgetha maikare makĩmenyaga gũthura gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ũmwe wao wĩ gĩikaro gĩkĩ. Arĩa matarĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani, twamarekana moko-inĩ maku nĩgetha onao makinyĩrie wega waku, na ũmateithie Mwathani ona kũmenya gĩtũmi gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku. Na ta ũrĩa werire arutwo aku, reke ciana ciũke kũrĩ we, ona ithuĩ reke tũmarehe kũrĩ we, nĩgetha makũre makĩendagwo nĩ Ngai ona makĩendagwo nĩ andũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twaria thakame yaku igũrũ rĩao, ĩmagitĩre ngoro ciao, mĩĩrĩ ona meciria. Twamarĩria makiumaga na magĩcoka, ũkamagitĩra. Twamacekiwa kũrĩ we Mwathani, na twauga gũtirĩ ithora ita rĩa mbara rĩrotithĩtio kũrĩ ciana ici rĩkwagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, matũũre nyũmba-inĩ yaku makũgocaga, makũmenye na makwĩhoke maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani. Makiumaga na magĩcoka gũthiĩ cukuru, ona magĩthoma ciikaro-inĩ iria marĩ cia macukuru, twamarĩria ũũgĩ waku nĩgetha matuĩke Ngai witũ wa kũ excel, tondũ twĩrĩte ciana citũ nĩ ũgũcirathima. Wĩgocithie, nĩ twagũthaitha. Arutani arĩa maramaruta Mwathani, twamarekere moko-inĩ maku, mahe ũgĩ wa mwanya ona wa kũhota gũtwarana na ciana ici Mwathani, kũu macukuru-inĩ na kũu mĩciĩ-inĩ. Twaria ũgĩ mũingĩ ona kũrĩ aciari, nĩgetha mahote gũtwarana na ciana ici ihinda ta rĩrĩ rĩna mogwati maingĩ. Twamarekeria moko-inĩ macio maku mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene, na twakũgoca na twakwambũria na twagũtĩĩa na twakwĩra we nĩwe Ngai, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen, amen. Tũkĩre nĩgetha tũthiĩ church school. Do we have youth in our midst? Andũ ethĩ, angĩkorwo kwĩna andũ ethĩ no moke, na ndĩrona nĩ kũrĩ, nĩ moke onao, nĩ moke kwĩ Jesu. By faith, let us come forward so that we can pray and ask God to walk with us in a such a time as this. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkũmuona, tũkamenya tũrĩ na matigari, na tũkera Ngai amũtũrie nyũmba-inĩ yake nĩgetha mwĩyonagĩre ũtugi wake. So nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wanyu, na nĩ tũmũhoyagĩra na tũkamwenda. Ihinda tarĩ nĩ tũĩ kwĩna maũndũ maingĩ, no nĩ tũramenya arĩa marĩ Ngai-inĩ matirĩ hĩndĩ makora. Can we spread ourselves? Nĩ tũkwenda ona ithuĩ kwĩnyihia, tũturie maru nĩgetha twĩre Ngai atũiguĩre tha. Twĩnyihie, tũturie maru nĩgetha tha cia Ngai tũkinyĩre, nao acio angĩ marũgame. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tondũ we nĩwe ũheanaga iheo cia ciana. Mwathani, ciana ici waciheanire cirĩ nini na ũgĩteithia aciari kũmarera, na rĩu marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa yuthi. Mwathani, nĩ marahũkĩte. Amwe Mwathani mena mawĩra mararuta, arĩa angĩ me cukuru-inĩ Mwathani, arĩa angĩ Mwathani metereirio monekere no matemere njĩra. Twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa ciana ici Mwathani. Our youth, nĩ twamarekeria moko-inĩ maku Mwathani, makũre makĩendagwo nĩ Ngai ona makĩendagwo nĩ andũ, ta ũrĩa Daudi akũrire. Mwathani, twahoya makũre mena hinya wa kũhota maũndũ marĩa me thĩ ĩno, wa kũhota mogwati marĩa mekuo. Mwathani, rĩrĩa kũngĩgĩa na nduba, ũkamateithia makahota, tondũ we nĩwe ũheanaga ũhotani. Kwĩna mĩtano mĩingĩ toguo tũkuga, and especially to our youth through the social media and technology, na Mwathani twagũthaitha that you will give them wisdom that comes from your fear, that they may be able to choose to do the right thing at the right time and to walk with the right company. Twamahoera Mwathani ũmahe the right partners, the right friendships, o iria ciumanĩte na wendo waku na njĩra ya gũgwĩtigĩra. Ihinda rĩrĩ kwĩna morutani maingĩ Mwathani, twamarekeria moko-inĩ maku Mwathani. Arĩa matarĩ na mawĩra mararuta, twamahoera Ngai witũ ũmahe ũũgĩ wa mwanya. Give them the ideas iria ũkũmahe Mwathani, nĩgetha ma implement ituĩke Mwathani mawĩra ma kũrutwo nĩwe nĩo Ngai. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, no ũkũmorotera na ũmonie, tondũ we wĩ Ngai ũhingũraga mĩrango kũrĩa gũtarĩ na mĩrango, ona kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩ ũtemaga njĩra. Kũrĩa kũroneka kwĩna nduma nene in their midst, twahoya ũtuĩke ũtheri, tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We secure them in your care. Twamarĩria thakame yaku ĩmaragĩrie, Ngai witũ, kũmagitĩra na kũmamenyerera, ĩmaragĩrie thayũ na gĩkeno gĩaku. And we also speak the name of Jesus above every other name that could be spoken against them. Mwathani, the spirit of hopelessness, the spirit of despair, nĩ twamĩkanja na twamĩanangithia kĩene. Ihinda rĩrĩ tũkũigua youth aingĩ mekũgĩa, Ngai witũ, na hopelessness, makagĩa na depression na stress, ona amwe makeruta mĩoyo. Aya nĩ twama-secure Mwathani, twamaiga moko-inĩ macio maku mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene, nĩgetha ũmamenyere na ũmagitĩre ngoro ciao, mĩĩrĩ ona meciria. Nĩ kũrĩ nao Mwathani gĩikaro gĩkĩ marenda Mwathani partners in life, na tondũ we nĩwe ũheanaga partners, we speak divine connection. Connect them with the right partners, the right spouses, the right people arĩa magĩrĩire maumanĩte na wendo waku na njĩra ya gwĩtigĩra, as you give them families. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aya nĩ twamarekeria moko-inĩ macio maku mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene, na twamakaba na thakame yaku makiumagara na magĩcoka. Twamarĩria grace and favor yaku ĩtwarane nao Mwathani o kũrĩa guothe marĩthiaga, nĩ tondũ nĩ megwĩtĩkĩrĩka nĩwe, na kĩrĩa wĩtĩkĩrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩrega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twamarekeria moko-inĩ macio maku mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene, na twaria thayũ, na twaria gĩkeno, na twaria, Ngai witũ, maũndũ marĩa mothe magĩrĩire matuĩke mao, megwatĩre mũbango ũcio wĩnaguo mwao igũrũ rĩao wa future na hope. Nĩyo nĩguo twatangatha igũrũ rĩao, na twaria gĩkeno na thayũ, tondũ twahoya guo tũkĩmenyaga nĩ waigua, na nĩ tondũ wa Jesu Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you. Mwathani agocwo o rĩngĩ. Kahinda-inĩ gaka, kahinda ga kũigua tũgĩthomerwo maũndũ maitũ nĩ LCC Secretary. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati, na tuko na ushuhuda ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Si jana Mungu alinyesha mvua tukaona utukufu wake. Those are the testimonies that we give of our God. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ arangenia nĩ tondũ nĩ atwaranĩte na niĩ na akanduta kũmwenda na kũmũtungatĩra. Nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ. Nĩ tũramenya nĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera nenda-inĩ citũ, na nĩ tũracokia ngatho mwĩ hamwe na ithuĩ, mũkũrathimwo tũkĩrathimwo. Ona maybe kũrĩ angĩ me gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũrĩ service-inĩ ĩno na nĩ ũkire gũthoma na ithuĩ, no tũkũhe kanya ũrũgame tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Kama tuko na mgeni ako katikati yetu na ni mara yako ya kwanza, yes, asanti, karibu, asanteni, asanteni wageni, kaeni kama mmesimama, mkaribishwe na kwaya yetu. Karibuni. Washukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Washukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Asanteni sana, kaeni chini. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũka gũthoma na ithuĩ. He card mwaheo nĩ Asha Zeito, kindly twandĩkĩrei maũndũ tũhei maũndũ macio morĩtio hau thĩinĩ wa kandi ĩyo. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtwarwo handũ elders aitũ mekũmwarĩria na mamũnyite ũgeni na mamwĩre more about our church, especially gĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩenda gũthomaga na ithuĩ na kũjoin kanitha ũyũ, nĩ mũgũtarĩrio wega ũrĩa mũngĩka, na arĩa mũgũkĩte na nĩ mũgũcoka kũrĩa mũthomaga mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa mwathani. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ kuma kĩa mbere tũkoretwo tũgĩtongorio nĩ our media team. Media team nĩ arĩa matũthondekagĩra sound gũkũ na arĩa makoragwo magĩtũma tũhote kwaranĩria na kũiguithania, na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho. Maita maingĩ tũtimonaga, makoragwo kũrĩa thĩinĩ kana magĩka maũndũ, no ũmũthĩ marĩ hamwe na ithuĩ. And could be media team, angĩkorwo mũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, you can stand wherever you are. The congregation want to say hi to you and appreciate ũrĩa mwĩkaga nginya arĩa me kũrĩa thĩinĩ, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ nĩ wĩra ũrĩa marutaga. Thank you so much. Nĩo maratũtongoria, na angĩkorwo hena anything that you note about the sound, no ũmarĩrie na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũ-improve. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho ta LCC na ta kanitha nĩ tondũ Ngai nĩ atũkoretwo arĩ hamwe na ithuĩ tũkarĩkia mwaka wa kanitha, na nĩkĩo twĩna ithurano na maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria kũrĩkia mwaka ona kũingĩra mwaka-inĩ mwerũ. Na koguo ikundi ciothe citũ na andũ arĩa othe marathurana nĩ tũroria meke ũguo na ihenya. Tũraheanĩte nginya ũmũthĩ, na nĩ tũrehoka nĩ tũkũgĩa na ripoti cianyu, na especially arĩa mabataire gũtũhe the end of the year report, the calendar of event na budget cianyu, nĩgetha arĩa mekũingĩra wĩra-inĩ maingĩre mena indo cia kũruta wĩra na mena information ya ũrĩa mekũruta wĩra thĩinĩ wa wĩra wa mwathani. Na mũngĩka ũguo nĩ tũgũkena na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na o PCM, PCMF nĩ mararirikania athuri othe mũthenya wa Saturday nĩ magakorwo na fellowship yao, the men prayer breakfast. Ĩgakorwo kũrĩa mũciĩ wa High Level Saturday mweri 5 wa 10, na ĩkambĩrĩria 3:30, na athuri othe nĩ morĩtio magacamania nĩgetha makorwo na kahinda mbere ya Mwathani. Na still athuri othe nĩ mara requestwo, thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũkorwo na mũcemanio, mũgũcemania kũrĩa main hall. Koguo kindly weterere ndagĩka nini, mũtikainũke, na nĩgetha mũcemanie na our the officials a PCMF. Now all senior citizens arĩa othe marĩ mĩaka-inĩ ya 65 gũthiĩ na mbere nĩ megũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ harĩa nja hama-inĩ. Koguo na inyuĩ nĩ mũgũtithia na nĩgetha mũkorwo na kahinda na mwaranĩrie. Hena kĩmenyithia kĩrĩ haha kĩheanĩtwo nĩ county government ya Kiambu. Kwĩna special immunization activity ya polio, nĩ round 1, kũrĩ ciana ciothe cirĩ mĩaka 5 gũthiĩ na thĩ. Ĩgakorwo kuo ĩkambĩrĩria kuma mweri 2 nginya mweri 6 wa Oktoba. Koguo angĩkorwo kũrĩ andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ mena ciana cirĩ age-inĩ ĩyo, no wega gũthiĩ. I think na nĩ ĩgũkorwo in our all level 4, level 3, level 4, level 5 hospitals, nĩ megũkorwo makĩheana those services na nĩ megũka nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Koguo mangĩũka, arĩa twĩna ciana, no tũneane ciana citũ nĩgetha ciheo that immunization. Ngai atũrathime na atwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria. Kahinda-inĩ gaka nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Dominic Mwangi na ngũmũthomera kuma ibuku-inĩ rĩa Isaia 44, kuma mũhari wa 1 nginya 5. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ta igua, we Jakubu, ndungata yakwa, o nawe Isiraeli, ũrĩa thuurĩte. Jehova, o we ũrĩa wakũũmbire ona agĩtũma wĩthunge ũguo, wĩthunge ũrĩa ũrĩ o kũu nda ya nyũkwa, o we ũrĩa ũrĩgũteithagia, Jeshuruni ũrĩa thuurĩte. Nĩgũkorwo kũndũ kũrĩa kũnyotu nĩngagũitĩrĩria maĩ, o nakuo kũndũ kũrĩa kũmũ thĩ nĩngagwĩkĩra njũũĩ, naruo rũciaro rwaku nĩngarũitĩrĩria Roho wakwa, ona ndathime ciana ciaku iria ũgaaciara, nacio ikaingĩha o ta nyeki ĩkunũkĩte, kana ta mĩtĩ ya mũthemba ũrĩa ũkũraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũũĩ. Na nĩ hakagĩa mũndũ ũkuuga atĩrĩ, 'Niĩ ndĩ wa Jehova,' nake ũngĩ eĩtanie na Jakubu, o nake ũngĩ eyandĩke na guoko gwake atĩ nĩ wa Jehova, na etue rĩĩtwa rĩĩtanĩtio na Isiraeli." Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Amarĩtwo ngetwo Ndung'u John, nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 4, kuma mũhari wa 17 nginya wa 23. Mathayo 4, kuma 17 nginya 23. Ĩkuuga ũũ: Gwata hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩambĩrĩirie kũhunjia ũhoro akiugaga, "Wĩrirei, tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie." Nake Jesũ agĩthiathianga hariĩ-inĩ cia iria rĩa Galili, akĩona andũ eerĩ a nyina ũmwe, nao nĩ Simoni ũrĩa wetagwo Petero, na Anderea mũrũ wa nyina, magĩikia rũgara rũnene rwa ndigi iria-inĩ, nĩ ũndũ maarĩ atahi a ciũngũyũ. Nake akĩmeera, "Ũkai mũnũmĩrĩre, na nĩngatũma mũtuĩke atahi a andũ." Nao magĩtiga ngara ciao cia ndigi o hĩndĩ ĩyo, makĩmũrũmĩrĩra. Na oima hau athiathia-rĩ, akĩona andũ eerĩ a nyina ũmwe, nao nĩ Jakubu mũrũ wa Zebedi na Johana mũrũ wa nyina, marĩ marikabu-inĩ hamwe na ithe wao Zebedi, magĩthondekaga ngara ciao cia ndigi harĩa ciatuĩkĩte. Akĩmeeta, nao magĩtiga marikabu o hĩndĩ ĩyo o na ithe wao makĩmũrũmĩrĩra. Nake Jesũ agĩcanga Galili guothe, akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩhunjagia ũhoro-ũrĩa-mwega wa ũthamaki wa Ngai, na akĩhonanagia mĩrimũ yothe na ndwari ciothe iria andũ maarĩ nacio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Naruo rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia nĩruo tenzi 46, Tawe Wangu Uzima. Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae sasa na siku zikutukuze huku, twae mikono nayo ifanye upendavyo, twae yangu miguu kwa wokozi wako tu, twae sauti yangu niimbe kwa miungu tu, itwae na midomo ijae neno lako, twae dhahabu pia na yote ya dunia, twae yangu hekima upendavyo tumia. Itwae miguu haitakuwa yangu, twae moyoni wako uwe makazi yako, twae mapenzi yangu sifa za moyo wangu, twae kabisa nafsi niwe wako halisi. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũka o rĩngĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu tũgĩtĩĩa rĩtwa rĩaku, tondũ we nĩwe mũnene mũno, we nĩwe watũmbire na we nĩwe ithe witũ. Nĩ ũtũgomanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũkũgoce ona tũigue kiugo gĩaku. Tũkahoya Jehova nĩ ũgũtwarĩria, tũkahoya Jehova nĩ ũgũtũteithia kũmenyana nawe makĩria, na nĩgetha tũgũtungate. Tũgĩikara thĩ na niĩ ndigwo ndũgamĩte, tũkũhoya Mwathani atĩ ciugo cia kanua gakwa cituĩke nĩ ciugo, Mwathani, o iria we wiki ũciheanĩte. Ũkĩrĩithia aya wĩtĩire, ona niĩ ndeithia hamwe nao. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona twetĩkia. Amen. Tũikare ithe. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩ mwega, nĩ honokete ndĩ na Jesu. Nĩ anjĩkĩte wega na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ndĩ na gĩkeno ngiuga atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramumbũra atĩ nĩ Mwathani na Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Njĩtagwo Titus Kariũki na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũheana mweke ũyũ wa kũtungata na kwaria kiugo kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthenya ũyũ. Ũmũthĩ Mwathani atwĩtĩte akĩenda gũtwarĩria ũhoro wa rĩtana rĩake. Ngai nĩ atwĩtaga na atwĩtaga na itũmi. Kũrĩ itũmi nyingĩ mũno itũmaga atwĩte. Na koguo Ngai ũmũthĩ nĩ arenda gũtwarĩria na gũtwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga atwĩte. Na rĩtana rĩa Ngai rĩũkaga thĩinĩ wa matĩna matiganĩte. Nĩ twambagĩrĩra gwĩtwo na nĩgetha tũmenyane na Jesu. Nĩ twĩtagwo nĩgetha tũhonoke na tũgetwo nĩgetha tũtuĩke a kũmũrũmĩrĩra na kũmenyana nake na kũmũtua Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩu nĩrĩo rĩtana rĩa mbere rĩrĩa Ngai atũheaga. Nĩ rĩtana rĩa bata tondũ rĩatũmire Ngai arute mũrũ wake wa mũmwe oke na nĩgetha akue na nĩgetha ithuĩ tũkahonoka na nĩgetha ithuĩ tũgatuĩka a kũheo mweke wa kũgarũrĩrwo mũtũrĩre, tũkaheo mweke wa kũmenyana na Ngai, wa gũcokereria ngwatanĩro itũ. Bwana asifiwe. No rĩrĩa twetĩkĩra mwĩto ũcio nĩ tũthiaga tũgĩtagwo mĩtwe ĩngĩ ya ũtungata. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũthiaga tũgĩtagwo tũtuĩke a gũtungatĩra Mwathani thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte na njĩra itiganĩte, njĩra ngũrani ngũrani. Imwe hihi rĩrĩa twetwo nĩ cionekaga mũno, na rĩngĩ rĩrĩa twetwo mawĩra marĩa twĩtagĩrwo rĩngĩ no makorwo andũ matimonaga kana hihi andũ no mamahũthie, no mothe makoragwo marĩ marĩtana ma Ngai. Na ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa mbuku ya Isaia, aroiga niĩ nĩ niĩ ndagũthurire, niĩ nĩ niĩ ndatũmire ũgĩe thĩinĩ wa nda ya mami wanyu. Baibũ ĩrĩa yathoma ũmũthĩ ndaigua nĩ ndatũmire wĩthũnge thĩinĩ wa nda ya ũ ya nyũkwa. Nĩguo yauga. Mwana asifiwe. Haleluya. Na koguo rĩ, nĩ Ngai watwĩtire ona rĩrĩa ithuĩ tũtokĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno, Ngai nĩwe watwĩthurĩire. Bwana asifiwe. Ona rĩrĩa mami wanyu atakũĩ, ona rĩrĩa mami wanyu atathire thibitarĩ na akĩrwo nĩ wohete nda, ona mbere ĩyo Ngai ũcio no akũĩ na nĩwe wagwĩthurĩire. Na koguo rĩ, ndaroka gũgwĩta ũmũtungate tondũ ndakũĩ. Ndaroka gũgwĩta ũmũtungate tondũ arakũmenyire wĩ mũgima. Ndaragwĩta ũmũtungate tondũ nĩ araiguire ũhoro waku, nĩ akũĩ ona ũtanombwo, ona ũtanagĩa thĩinĩ wa nda ya mami wanyu. Na koguo rĩ, Ngai witũ nĩ atũthurĩte, Ngai witũ nĩ atũĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga atwĩte. Thĩinĩ wa ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa Mathayo 4 mũhari wa 17 nginya 23, tuona Jesu akĩanjĩrĩria ũtungata wake. Na athire agĩtaga andũ. Na ndametaga tondũ wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Ngai ndangĩahotire. Bwana asifiwe. Kũhonokia Jesu nĩ ahotaga ategũteithĩrĩrio. Na koguo rĩ, ndetanaga nĩgetha aya moke mamũteithĩrĩrie gũtũhonokia. Ndametaga nĩgetha moke makue ithenya-inĩ rĩake, no athiaga akĩmetaga tondũ nĩ kwarĩ na gĩtũmi gĩa gũka matuĩke ndungata hamwe nake. Na tondũ wĩra wa gũtungata Ngai nĩ kanya tũheagwo ga kũrutithania wĩra na Ngai witũ. It is a privilege. Bwana asifiwe. Haleluya. Ti ti atĩ Ngai ndangĩhota kũrora andũ ake, no nĩ mwanya atũheaga, nĩ privilege atũheaga ya gũtungata. Na koguo rĩrĩa rĩothe Ngai akũhe rĩtana rĩa kũmũtungata, wagĩrĩire kuoya ũndũ ũcio arĩ gĩtĩo kĩnene kĩrĩa Ngai akũhete thĩinĩ wa wĩra wake, akakwamũrania na andũ arĩa angĩ, mũrutithanie wĩra nake, tondũ Ngai witũ nĩkĩo agwĩtĩte. Bwana asifiwe. Ndagwĩtĩte tondũ ndangĩhota, ndagwĩtĩte tondũ gũtirĩ andũ angĩ, no nĩ akũhe mweke. Na koguo rĩ, nĩ twagĩrĩire kũigua tũgĩtĩa na tũkĩgĩa na ũrugarĩ wa gũtungatĩra Ngai, tondũ nĩ akũhe mweke, nĩ akũhe privilege, nĩ akũhe kanya ga gũtungata, tondũ we towe wiki ũngĩtungata. Bwana asifiwe. Na ti atĩ ona ndangĩkĩhota. Na agĩthiĩ agĩtanaga, na twerwo athire agĩkoraga andũ na akĩmeraga. Wa mbere nĩ ameraga atĩ kĩrĩa kĩratũma njĩtane nĩgetha tũhote kwĩra andũ mwĩrirei. Bwana asifiwe. Tondũ kwĩna wĩra wa kũhunjia. Bwana asifiwe. The first call was repentance and mission. Mwĩrirei mwarahũke tũthiĩ tũgatware ndũmĩrĩri. Mwĩrirei tondũ ũthamaki wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Na koguo rĩtana tũrĩa tũrĩ narĩo nĩ rĩa gũthiĩ tũkĩhunjagia, nĩ rĩa gũthiĩ tũgĩtambagia ndũmĩrĩri njega ya Ngai thĩinĩ wa wĩra ũyũ twĩtĩirwo. Na rĩrĩa twamenyana na Jesu tũtuĩkaga ndungata ya gũthiĩ tũkiugaga, ya gũthiĩ tũkĩranaga atĩ mwĩrirei tondũ kũrĩ na ũtungata, mwĩrirei tondũ ũthamaki wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na koguo rĩ, Ngai rĩrĩa atwĩta he maũndũ mana Mwathani arenda gũtwĩra atwĩtaga nĩkĩ. Number one, he wants to transform us and equip us. Bwana asifiwe. Mwathani atwĩtaga nĩgetha atũgarũre na nĩgetha atũteithie kũgĩa na hinya, kũgĩa na matharaita ma ũtungata wake. Na tũngĩrora thĩinĩ wa Mathayo 14 mũhari wa 19, akiuga I will make you fishers of men, atĩ inyuĩ ndamũkora mũrĩ ategi a thamaki, no nĩ ngũmũtua ategi a andũ. Mwathani agocwo. Mawĩra macio merĩ nĩ mawĩra maraihanĩrĩirie. Mũndũ wa gũtega thamaki we oĩ gũikarania na ciũngũyũ, we arĩ gũikara maĩ-inĩ, we arĩ gũikara na neti ciake, we arĩ mũndũ wa kũmenya tũtarũ, we arĩ mũndũ wa kũmenya mwena ũrĩa ũrĩ thamaki, mũndũ arĩ wa gũtũrania na kũu maĩ-inĩ, kũmenya ũrĩa huho ihana. Ndamenyerete gũtũrania na andũ, ndamenyerete gũikarania na andũ, ndamenyete kwarĩria andũ. Bwana asifiwe. Haleluya. No nĩerwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũgũtua mũtegi wa andũ, nĩ ngũkũgarũra. No ũkorwo wethikĩrĩria, no ũkorwo werora, nĩ ũrona ndũkinyanĩire wa gũtungata Ngai, tondũ maũndũ marĩa ũĩ timo ũreciria marabatarania. Mwathani aragwĩta tondũ nĩ egũkũgarũra na nĩ egũtũteithia kũgĩa na hinya wa gũtungata. Bwana asifiwe. Nĩ maita maingĩ gũkinyaga hĩndĩ ya gwethwo andũ a gũtungata. Mũndũ akoiga niĩ ndingĩhota. Nĩ tũkũririkana rĩrĩa Musa etagwo, Bwana asifiwe, na nĩgetha athiĩ agatongorie wĩra ũrĩa Ngai endaga, anjĩrĩirie kuga niĩ ndingĩhota gwĩka atĩa, niĩ ndingĩhota kwaria, ũngĩndwara ngarie na mũthamaki rĩ, na niĩ nĩ ndondoiraga rĩ, ngwĩka atĩa? Bwana asifiwe. No Ngai nĩ amenyaga ũrĩa egwĩka. Bwana Yesu asifiwe. He knew how to equip that. Rĩrĩa Ngai agwĩta, no ũkorwo ũkĩigua ta ũtakinyanĩire, nowe nĩ oĩ ũrĩa egũgũtũmĩra, nowe nĩ oĩ ũrĩa egwĩka. Ũngĩhota kwarahũka uge nĩ ngũkĩra rĩu niĩ, tondũ nĩ ndetĩrwo a new purpose. Bwana asifiwe. Hallelujah. You have been called for a new purpose. Nĩ wetĩrwo rĩtana rĩerũ. No ũkorwo ndũrĩ watungata thĩinĩ wa ngathĩ ĩrĩa ũraigua ta ũretwo, no Mwathani arakwĩra ona thĩinĩ wa ngathĩ ĩyo njerũ nĩ ngũkũgarũrĩra mũtũrĩre. Ona thĩinĩ wa wĩra ũcio ũraigua ta ũtongĩhota, Ngai nĩ egũgwĩkĩra hinya, Ngai nĩ egũkũrathima, nĩ egũkuonia wendo wake, nĩ egũkũhe ũũgĩ wa gũtungata. God is calling us to transform and equip us. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ ahotire kũgarũra andũ arĩa marĩ ategi a thamaki na akĩmatua ahunjia na akĩmatua ategi a andũ, onawe no akũgarũre ume ũrĩa ũtũraga agũtue kĩndũ kĩngĩ kĩerũ kĩrĩa kĩrĩmũtungatagĩra. Ũndũ wa kerĩ, he wants to give us full satisfaction. Ngai aratwĩta na nĩgetha atũteithie kũgĩa na ũhoro wa kũnyotoka, kũgĩa na ũhoro wa gũkinyanĩra, kũgĩa na ũhoro wa gũtuĩka kĩndũ kĩngĩruta wĩra wa Ngai. Na mũhari wa gatatũ wa Isaia ũrĩa twathoma auga atĩ ta ũrĩa thĩ nyũmũ inyotoragwo nĩ maĩ, ũguo nĩguo ngũkũnyotora. Bwana asifiwe. Ngai rĩrĩa egũtwĩta, rĩmwe no tũigue ta tũrĩ na nyota, ta tũmĩirwo, ta tũtangĩhota gũmũciarĩra matunda mega, ta ũtungata ũrĩa aratwĩtĩra, ithuĩ nĩ tũrĩ omũ, ithuĩ tũrĩ a nĩ tũkaukĩirwo, ithuĩ tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota kũrera ũtungata ũrĩa aratwĩtĩra. No akoiga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa thĩ nyũmũ ĩnyotoragwo nĩ maĩ, ũguo nĩguo ngũkũnyotora. Nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa kũrera kĩrĩa Mwathani agwĩtĩire. Nĩ egũtuĩka wa gũkũhe maĩ, nĩ egũtuĩka wa gũgũitĩrĩria ngoro-inĩ yaku na mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩgetha arahũre ũtungata ũrĩa aragwĩtĩra. Agũitĩrĩria maĩ o ta ũrĩa aitagĩrĩria kũndũ kũmũ, nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa kũgĩa na na ũgemu mwerũ, nĩ ũkũgĩa na riri mwerũ, nĩ ũkũhota kwarahũka, na nĩ gũkũgĩa na kĩndũ kĩngĩrerwo kuma thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. No gũkorwo kwĩ hinya na kwĩ maũndũ ũraigua we ndũngĩhota, ũkaigua ũrĩa gũikarĩte niĩ ndĩ mũmĩre mũno, ũrĩa mũtũrĩre wakwa ũkoretwo hana nĩ hinyĩrĩrĩkĩte mũno, niĩ ndingĩhota gũtungata tondũ ona andũ mandora ngoretwo hana mũgũnda mũmũ. Bwana asifiwe. Ndĩ mũgũnda ũtangĩhota kũrĩithia, no Mwathani nĩ aragwĩta akoiga o ta ũrĩa, Bwana asifiwe, o ta ũrĩa thĩ nyũmũ ĩnyotoragwo nĩ maĩ ĩkahota kũgĩa na riri, ĩkahota kũrera, ĩkahota nginya kũgĩa maciaro, ũguo nĩguo ngũgwĩka. Bwana asifiwe. Tondũ niĩ nĩ niĩ Ngai. Na koguo atwĩtaga na nĩgetha atũnyotore, atwĩtaga nĩgetha atũhe riri, atwĩtaga na nĩgetha atũteithie. Na ĩno yũkaga Rĩrĩa rĩothe twahingũra ngoro citũ, this is his willingness to fill our lives with his presence, bringing true satisfaction. Rĩrĩa twahingũra ngoro citũ, rĩrĩa twetĩkĩra Mwathani atũtũmĩre, rĩrĩa twamwĩtĩkĩra na twamwĩra rĩu Ngai ũka ũtũtũmĩre ta ũrĩa ũrenda, Ngai nĩ okaga na agatũnyotora na agatũhe mweke mwerũ wa kũmũtungata. Number three is that he wants to sustain us. He wants to sustain us. Etemesi, you can give us Psalm 92, verse 13 to 14. Thaburi 92. Thaburi 92. Mũhari wa 13 na wa 14. Acio ahande nyũmba-inĩ ya Jehova rĩ, nĩ kũhamba marĩhambagĩra kũu nja-inĩ cia Ngai witũ, magatũũra maciaraga maciaro o na marĩ akũrũ, magatũũra maiyũire ngogoyo, maikaire o marĩ aruru. Bwana asifiwe. Atĩ arĩa marĩikaraga nja-inĩ, Bwana asifiwe, acio ahande nyũmba-inĩ ya Jehova rĩ, nĩ kũhamba marĩhambagĩra kũu nja-inĩ cia Ngai witũ, magatũũra maciaraga maciaro o na marĩ akũrũ. Bwana asifiwe. Ngai aratwĩta ũtungata-inĩ wake nĩgetha atũtũrie. Acio ahande thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani, thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, Ngai nĩ arĩmekaga wega. Ngai nĩ egũtũũra mahana mĩtĩ ĩrĩa mĩitĩrĩrie maguta, mĩitĩrĩrie maĩ, ĩrĩa ĩtũũraga ĩciaraga matunda nginya ũkũrũ-inĩ wayo. Ngai ndaratwĩta atũtũmĩre o ihinda inini, no aratwĩta na nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũtũmĩra to kuma rĩu no nginya mũtũrĩre-inĩ witũ wothe. Na makĩria ya ũguo rĩ, ndaroka nĩgetha atũteithie o kũruta wĩra wake thĩinĩ wa nyũmba yake, no nĩ nginya atũgarũrĩre mĩtũrĩre itũ kũrĩa tũtindaga. No nĩgetha nginya atũgarũrĩre mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, nĩgetha atũgarũrĩre mĩtũrĩre itũ nginya biacara-inĩ citũ, ndaroka atuonie wega wake o hĩndĩ ĩrĩa twĩ ũtungata-inĩ ũyũ, no aroka agĩtũgarũrĩra mũtũrĩre ũyũ, atũgarũrĩre biacara citũ, atũgarũrĩre ciana citũ, atũgarũrĩre ũtũũro witũ, na nĩgetha tũtũũre tũmũgocaga mĩaka itũ yothe, tũtũũre tũciaraga maciaro thĩinĩ wa nginya ũkũrũ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndatwĩtaga nĩ ũndũ wa ihinda inini. Ngai ndatwĩtaga nĩ ũndũ wa ihinda rĩa kũhĩtũka. It is not a passing crowd. Bwana asifiwe. No nĩ gũtũtũũrĩria wega wake, nĩ gũtũtũũrĩria tũrĩ aruru. Bwana asifiwe. Bible yakwa ya gĩthũngũ ĩratũra ĩroigaga you will grow fat. Ũgũtũũra ũnorei, ũnoreirwo nginya ũkũrũ-inĩ waku wĩ mũndũ kĩ mũnorere. Neno ya Gĩkũyũ haha yauga atĩ maikare marĩ o aruru. Bwana asifiwe. Nĩ kũroirire mũthenya wa ira, na rĩu ũngĩthiĩ ũrore tũmahũa tũingĩ nĩ tũrurĩte, tondũ nĩ tũrekire atĩa? Nĩ tũraurĩirwo. Bwana asifiwe. Rĩmwe mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Jesu, rĩrĩa athiĩ ũkũrũ-inĩ wake, nĩwonaga heka ũruru araga. Bwana asifiwe. Tondũ athire agĩtukania, akiuma thĩinĩ wa ũtungata, agĩthiĩ mũtũrĩre wake ũgĩthiĩ ũkĩnyarirwo nĩ thĩ. Ona rĩrĩa akũra ndakoragwo na riri, ndakoragwo na ũruru, ndũngĩmwenda. No rora arĩa matũrĩte mahandĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, makũraga marĩ andũ aruru, nĩ ũmeriragĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wĩiguaga no wende gũikarania nao, tondũ ona ngoro ciao itherũkaga kĩndũ kĩega. Bwana asifiwe. Rĩmwe nĩ tũthiaga rĩrĩa mĩaka yathianga, meciria magakinya handũ mũndũ ũcio akanjagia kwaria maũndũ marĩa marĩ ma tene. Na nĩ rĩmwe nĩ twetigagĩrĩte cũcũ angĩ twakoraga kũrĩa matũũra-inĩ, tondũ nĩ agwĩtaga ciugo we, tondũ no harĩa we ndetĩkĩrire gũtungata tene. Koguo ndeto iria ciakwamire kũrĩa rĩ, no ndeto itarĩ na mwathani. Bwana asifiwe. Ona nĩ ũremagwo nĩ gũthiĩ kũmũcerera tondũ ahota gũkwĩra kĩũndũ make. No arĩa manjirie gũtungata Ngai, arĩa matũrĩte mamũtungatĩire, wathiĩ kũinagĩra tũrwĩmbo twega, wathiĩ kũheagwo ndeto cia Jehova, angĩ ona matiathomete, no nĩ marĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wao, akũtaragĩria ũkarigwo kaĩ werĩ kana nĩ ũkahota kũhana ũguo, tondũ maũndũ marĩa maratherũka thĩinĩ wake nĩ mũndũ wĩna ũruru. Bwana asifiwe. Na koguo mwathani atwĩtaga na nĩgetha atũtũrĩrie mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre wĩna ũruru, mũtũrĩre wĩna cama, mũtũrĩre ũngĩrirĩrio. Nĩkĩo mwathani aragwĩta thĩinĩ wa ũtungata wake. Ndũkae kũigua guoya, ndũkae kũra, tondũ ũtungata ũcio aragwĩtĩra nĩ ũtungata wa gũgũtũria. Bwana asifiwe. Nĩ ũtungata wa gũkũhe hinya, nĩ ũtungata wa gũkũhanda, nĩ ũtungata ũgũtũra ũkeneire mĩaka yaku yothe, tondũ ũcio nĩwe Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai aratwĩta nĩgetha atũtũrie, nĩgetha tũtũre tũrĩ aruru, nĩgetha mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre. Na tũkĩrĩkia, Ngai atwĩtaga nĩgetha atuonie njĩra. Bwana asifiwe. He wants to guide us his way. Psalm 32:8. Ngai atwĩtaga thĩinĩ wa ũtungata wake nĩgetha atũnyite na guoko, nĩgetha atũtongorie, nĩgetha atuonererie njĩra ĩrĩa ĩrĩ ya ma, tondũ njĩra iria ikuo, njĩra iria nyingĩ ciĩkuo no tũre. Nĩngũ kũhĩgia nguonererie njĩra iria ũrĩgeraga, ndĩtũraga o ngũbaraga na ritho rĩakwa. Bwana asifiwe. Atĩ atwĩtaga nĩgetha atũhĩgie, nĩgetha atuonererie njĩra iria tũrĩgeraga, na arĩtũbaraga kana arĩtũroraga na ritho rĩake. Maũndũ matatũ thĩinĩ wa vasi ĩyo, atĩ nĩ egũtũhĩgia. Ngai atwĩtaga nĩgetha atũhĩgie na ũũgĩ ũrĩa ũrĩ wa ma. Atwĩtaga thĩinĩ wa ũtungata wake nĩguo atũhĩgie, na nĩgetha rĩrĩa tũgũgera na nĩ rĩrĩa tũgũtua matua megiĩ bamĩrĩ citũ, megiĩ biacara citũ, megiĩ ũrĩa tũrĩikaraga, tũkoragwo tũkĩrĩ andũ megũtua matua o marĩa maringaine na ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩkĩo Ngai agwĩtaga, tondũ agwĩtaga ũmũkuhĩrĩrie. Rĩrĩa wetwo thĩinĩ wa ũtungata, wĩtagwo ũmũkuhĩrĩrie, wĩtagwo nĩgetha mũtwarane nake, wĩtagwo nĩgetha ũikarage ũkĩrutaga na mũkĩrutithanagia mawĩra marĩa marĩ ma Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwĩtwo, etagwo oke matuĩke arutithania a wĩra hamwe na Ngai. Na rĩrĩa woka, no mũhaka agĩkũhĩgie nĩgetha ũrute wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Naguo akũhĩgia, ũgĩaga na kũhingũkĩrwo ona rĩrĩa ũgũtua matua ma maũndũ maku. Wĩ mũndũ mũũgĩ, wĩ mũndũ mũhingũku, wĩ mũndũ mũkuũku kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. Atwĩtaga nĩgetha atũteithie kũmenya gacĩra karĩa tũrĩgeraga, tondũ njĩra irĩ kuo nyingĩ. Bwana asifiwe. Na imwe nĩ cia gũtũte, na imwe nĩ cia gũtũhinyĩrĩria, na imwe nĩ cia gũtũnyarira. No rĩrĩa twetwo harĩ mwathani na nĩgetha tũmũtungatĩre, nĩ ũmũkuhĩrĩirie, nĩ arĩkuonagia gacĩra. Bwana asifiwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũkora. Ndũrĩ hĩndĩ ũgate mbaũ, ndũrĩ hĩndĩ ũgekora ũrie gũkũ nĩ kũndĩ. Bwana asifiwe, haleluya. Ndũrĩ hĩndĩ ũgekora ũtukanĩirwo, tondũ Ngai nĩ arĩgwĩtaga na agakuonia gacĩra karĩa ũrĩgeraga. Na Ngai akoiga nĩ arĩkũbaraga na ritho rĩake, kana nĩ arĩkũroraga na ritho rĩake. Ĩ nĩ ũndũ mwega atĩa gũikaraga ũroretwo nĩ Ngai, atĩ ũgĩthiĩ gũtangĩka nĩ arona nĩ ũgũtangĩka, ũgĩthiĩ kũũrwo nĩ hinya nĩ arona nĩ ũkũũrwo nĩ hinya, ũgĩthiĩ kũgeria ũndũ mwerũ, ũndũ ũtoĩ, nĩ akũrorete na nĩ arĩkũrũngaga. Wenda kwanjĩrĩria gabiacara kerũ, tondũ nĩ wetĩkĩrire gwĩtanio nake, ritho rĩake nĩ rĩrakũrora, nĩ arĩkoragwo akĩona na agagũteithia. Ngai witũ ndahana mami witũ. Hello, mami witũ anjĩraga atĩrĩrĩ, thiĩ ngahingĩre ngũkũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ, na gwitũ nĩ twakĩrathimĩtwo na mĩgũnda. Ũguo kĩaga kĩa ngũkũ rĩ, kĩrĩ o hakuhĩ mita 300. Akanjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ nĩ ngũcũthĩrĩi, na akarũgama gĩcagi nĩ kwarĩ mũrango mũraihu wa riko na ũngĩ wakoragwo wĩ nuthu. Rĩu akarũgama ũyũ wĩ nuthu, akanjĩra thiĩ nĩ njĩkĩte atĩa, nĩ ngũcũthĩrĩirie. O rĩrĩ ndaingĩra nduma-inĩ rĩ, nake agacoka kũrora mũkimo kana no ũrahĩa. Niĩ ngĩkinya kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ rĩ, mama mi ndarĩ harĩa ekũnjĩrĩte atĩ nĩ ekĩte atĩa, atĩ nĩ anjũthĩrĩirie. Ngai ndahana mami ũrĩkũ ũtigaga akũrorete, rĩrĩ rĩngĩ ũgakora ndakũrorete. Ngai witũ rĩrĩa akwĩrĩra atĩ nĩ ndĩrĩkũbaraga, atĩ nĩ ndĩrĩkũroraga na ritho rĩakwa, ritho rĩake rĩtithiaga toro. Bwana asifiwe. Ndehũgũraga kũrora mũkimo agagũtiganĩria, arĩikaraga ekĩte atĩa, akũrorete. Na nĩkĩo aragwĩta mũkuhĩrĩrie, mũtuĩke a kũrutithania wĩra nake. Bwana Yesu asifiwe. Mũtuĩke a gũtungata hamwe nake, na nĩgetha ũmũkuhĩrĩrie aikarage akũrorete, tondũ nĩwe wagwĩthurĩire. Bwana asifiwe. Nĩwe wakwĩĩtĩire na nĩwe wakwĩmenyithanirie nake. Ngai arotũteithia tũtũre twĩhokete Ngai ũcio, tũtũre tũmwĩtĩkĩtie, twĩtĩke thĩinĩ wa rĩtana rĩrĩa atwĩtĩte, na nĩgetha tũtige njĩra citũ cia kwĩmenyera, our familiar ways, na tũtige gũikara mĩtũrĩre ya kũmenyera, no tũikare mĩtũrĩre-inĩ ya gwĩtĩkia, tũtũre mũtũrĩre wa kwĩhoka Ngai atĩ nĩ arĩtũtongoragia na nĩ arĩtũharagĩria nĩ ũndũ wa ũtungata wake. Ngai agwĩta nĩ egũkũharĩrĩria nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa aragwĩtĩra. Rĩmwe nĩ tũkwĩyũria rĩrĩa Ngai atwĩta tũhonoke tũmenyane nake, tũgũtũra atĩa na no tũcoke na thutha. No Ngai ũrĩa ũtwĩtaga nĩ atũnyitagĩrĩra, nĩ atũharagĩrĩria na nĩ atũhandaga wega. Na Ngai ũcio rĩrĩa atwĩta ndangĩtũtiganĩria. Rĩrĩa Ngai ũcio atwĩta ndangĩtũhĩngĩca na ndangĩtwĩka kĩhimbirania. Bwana asifiwe. Ndangĩgwĩta agũtiganĩrie, ndangĩgwĩta akwanange, ndangĩgwĩta agũconorithie. Bwana asifiwe. Rĩrĩa agwĩta ũmenyane nake, rĩrĩa agwĩta ũmũtungatĩre thĩinĩ wa gĩkĩro o kĩrĩa gĩothe Ngai angĩgwĩta. Ĩtĩka, tondũ kũrĩ na mawega maingĩ ũkuona rĩrĩa wetĩkĩra kuga niĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra. We wiki wekire atĩa? Wanjĩtire. Bwana asifiwe. Tondũ ũcio nĩwe Ngai witũ. Tũrũgamei na igũrũ. Ngai e haha na nĩekwenda gũtũrathima. Andũ othe nĩ tũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani, tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ othe nĩ tũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani, tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e hamwe na ithuĩ handũ haha hatheru. Andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani, tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai mwene hinya wothe e haha na nĩ eharĩirie gũtũrathima, nĩ eharĩirie gũtũhe mũtũrĩre mwerũ, na nĩ eharĩirie gũtũcenjeria na gũtũgarũrĩra mũtũrĩre. No ũkorwo ũrĩ haha gatagatĩ-inĩ gaitũ na kwĩna ũndũ ũkire ũritũhĩire ngoro yaku, na nĩ ũroiga, Mwathani, niĩ nĩ ngwenda kĩrathimo gĩaku, niĩ nĩ ngwenda Mwathani gũcererwo nĩwe, niĩ nĩ ngwenda Mwathani ũngarũrĩre mũtũrĩre, niĩ nĩ ngwenda Mwathani ũhonie, niĩ nĩ ngwenda Mwathani ũhe wĩra, niĩ nĩ ngwenda Mwathani ũnyite na guoko gwaku ũndorerie marĩa mang'ũmĩire. Oya guoko gwaku na igũrũ tũgĩthiĩ kũhoya hamwe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu, tondũ rĩrĩa rĩothe Mwathani waria na ithuĩ, nĩ ũtũririkanagia ũhoro wa wendo waku mũnene. Nĩ watwĩra atĩ we nĩwe watwĩthurĩire, atĩ nĩ watũĩ ona tũtanagia thĩinĩ wa nda cia manyina maitũ. Na koguo Mwathani, ithuĩ tũtirĩ ageni kũrĩ we, tondũ ithuĩ tũrĩ aku. Mwathani, ngoro citũ rĩmwe nĩ cikũinama nĩ ũndũ wa maruo maingĩ marĩa tũkũgerera, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megũtũritũhĩra, nĩ ũndũ wa rĩmwe nĩ tũgĩaga nganja. Tũkahoya Mwathani ũtũririkane na njĩra ya mwanya, tũiyũrĩrĩre Mwathani na ũtũhe kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtũimagwo thutha nĩ kĩeha, na atĩ rĩrĩa rĩothe Mwathani tuoka kũrĩ we na tuorĩra kũrĩ we, nĩ ũtuonagia ũthiũ waku, ũthiũ mwerũ, ũthiũ wa thayũ, ũthiũ mũkengu, ũthiũ wa kĩrathimo. Mwathani, tũkire nyũmba ĩno tondũ nĩ tũkwĩhokete. Ingĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩtũrĩre itũ, ingĩrĩra Mwathani, ũtwĩke wega. Ririkana arĩa arwaru Mwathani, tondũ we wĩ Ngai ũhonanagia. Ririkana Mwathani arĩa twĩtainwo nao na matiraigua wega na marĩ na maũndũ mamaritũhĩire. Tũgeneana na kũrĩ we, tũkahoya Mwathani ũhonio waku ũtuĩke wa kũmaigana. Ririkana bamĩrĩ na ihiko Mwathani iria represented thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tondũ nĩ cingĩrĩirwo nĩ ũrĩa mũru mũcukani, gũkagĩa na maruo na mũcayo mũnene. Tũrahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũrehe hinya waku Na kĩrathimo gĩaku kĩnene atĩ bamĩrĩ nĩ igwĩtwo bamĩrĩ ciama Mwathani, atĩ ihiko nĩ ikwĩhanda Mwathani, tondũ we wĩ Ngai ũhingagĩria andũ ake. Jehova, ririkana ciana na ayuthi Mwathani, maririkane nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ marĩa marĩ kuo, maririkane nĩ ũndũ wa ũrĩu mũingĩ ũrĩa ũrĩ kuo, addiction cia mĩthemba ĩkũraine Mwathani. Tũkahoya Jehova atĩ nĩ ũgũka kũheana your soberness, na nĩgetha memenye rĩngĩ na marahũke. Maririkane Mwathani, ũmatongorie, mahe mawĩra, mahe mabiacara, marathime gatũrũme ka ũthingu. Mũciari wĩ haha wonaga ayuthi metwo agacaya tondũ mwana wake ndarĩ kanitha-inĩ, ona ndamenyaga kũrĩa arĩ rĩmwe, ona maũndũ marĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩ maritũ, tũratũma roho waku mũtheru o harĩa ciana icio irĩ, ũtuĩke wa gũthiĩ na gũcihutia, ciarahũre rĩngĩ Mwathani, ciĩke wega gatũrũme ka ũthingu, maringaringe ngoro ciao. Ririkana ariũ maitũ na arĩa maitũ Mwathani, angĩ morĩire thĩinĩ wa njohi na morĩu matigaine, matũmaga tũcae na tũrĩre, matũmaga ngoro citũ ciname. Tũramaririkana mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ we Mwathani watwĩra nĩwe watwĩthurĩire, onao nĩ wamoĩ matanombwo nda cia manyina mao. Maririkane no marahũre, mahe hinya wa gũkwenda na gũkũmenya na gũgũcokerera, tondũ we wĩ Ngai wĩkaga na wĩ Ngai ũrathimaga. Gatagatĩ-inĩ gaitũ no ũkorwo wĩ hau na ndũmenyanĩte na Jesu. Ũngĩmenyana na Jesu, mũnyitane guoko nake, ona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu, wamũmenya, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamenyana nake ki. Wĩ hau na nĩ waigua rĩtana rĩa kũmenyana na Jesu na kũhonoka, oya guoko gwaku na igũrũ na nĩ tũkũhoya hamwe nawe, tondũ rĩu nĩrĩo rĩtana rĩrĩa rĩa mbere na rĩa bata mũno. Are you there and you want to receive Christ Jesus as your personal savior? Lift up your hand. Anyone? Thank you, Mwathani, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Tũrathime no tũteithie gũthiĩ na mbere tũgĩtĩkaga marĩtana mamwe maingĩ mothe marĩa watwĩtĩra, na nĩgetha tũgũkuhĩrĩrie na tũgĩe na kĩrathimo kĩnene. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona twetĩkia, amen. Mwathani agocwo. Njĩka ũguo okorwo nĩ waigua ũhoro ũcio. Ĩni, twĩtĩkĩre twetwo tũke tũmũtungate. Mwathani agocwo rĩngĩ. Haya, rora ũcio mũrigainie nake ũmwĩre wĩtĩkĩre wetwo. Ĩni, ũke ũtungate Mwathani, ĩtiguo? Haya, no tũthiĩte wega kahinda-inĩ gaka. Nĩ ngwenda gwĩta Elder Lea oke nĩgetha tũtware hau hangĩ. Ndeto Lea Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nĩtwarathimwo, nĩtũkwenda kũrehe iheo citũ, kwenda kũũria arĩa mena tithe moke nĩgetha tũhoe hamwe. Kwĩna mũndũ wĩna tithe ona ũrĩa ũngĩkorwo arutĩte kiumia kĩu, nĩgetha tũrathimwo ithuothe. Tũragũcokeria ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Watũririkania na kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ ũrĩtũroraga na ritho rĩa tha na nĩ ũrĩtũtongoragia mũthamaki mwega twagũtungata. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa endwa aya marehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi nyũmba-inĩ yaku Ngai. Thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmonekanĩra na kũmagitĩra. Thiĩ na mbere na kũrathima kũrĩa marutaga wĩra mĩgũnda yao Ngai. Thiĩ na mbere na kũmeka wega hamwe na ciana ciao na andũ ao Ngai witũ. Atĩ nĩ ũrĩmonekanagĩra mahinda mothe mũthamaki mwega. Nĩ ũrĩmekaga wega, nĩ ũrĩmatheremagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya irathimo ciaku iria citaumagwo nĩ kĩeha Ngai witũ, marathime na meke wega magĩthiĩ magĩcoka kuma mawĩra-inĩ mao, monekanagĩre no mekage wega. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacon. Kĩrĩa mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga. Ciaku nyingĩ iria ũtũrathimĩte nacio. Thengio nĩ ũndũ wa gũturĩria mbura, amũkĩra ngumo na ũgoci. Thengio nĩ ũndũ wa andũ aku, iheo iria marehe nyũmba yaku Ngai witũ, nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka wega Ngai mũnene. Ona arĩa maragerera maũndũ Ngai witũ na arĩa matarĩ na mawĩra Ngai, twahoya atĩ nĩ ũkũmakinyĩria wega waku Ngai, nĩ ũkũhingũra mĩrango ya irathimo mũthamaki mwega, na nĩgetha ũmarathime no meke wega. Thengio nĩ ũndũ wa ici ciarehwo nyũmba-inĩ yaku Ngai, cigũthiĩ na mbere kũruta wĩra waku, na nĩgetha ngumo yaku ĩigĩke kũrĩ andũ othe Ngai, na nĩgetha makũmenye na mamenye atĩ wĩ Ngai mwega, Ngai wa irathimo nyingĩ, Ngai ũtwendete. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Twoka mũthia-inĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe mũkire. Rĩmwe kĩrĩma gĩtikoragwo gĩ kĩhũthũ, no Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Tũgĩcokia Bible vestry, tũgũcokia na rwĩmbo 296. Nĩ ũkũndongoria Mwathani. Amen. Marĩa ũnjĩkaga nĩ mega na maingĩ, ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mũnye. Nĩndoya gĩkombe kĩa ũhonokio waku, ndahe ũrĩa wĩkĩte nĩ wega Mwathani. Gũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega, nĩ kũhotanĩra itĩka-inene. Ũkahanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ wega Mwathani. Ũkahanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega.